Thikũ ithathatũ thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũhungura thukuru-inĩ ciothe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe na iria nĩ cia gũkomwo nĩguo gũtigĩrĩra watho wa ũgitĩri wa arutwo wa mwaka wa 2013 nĩ wathingatwo. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte nĩ kũrĩ na mathukuru magararĩte watho ũyũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩria mĩtino ya mĩaki, ikuũ, nguraro o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca mathukuru-inĩ. Migos nĩ augĩte ikereka rĩa mbere rĩa birigiceni ĩno rĩrambĩrĩirie kiumia gĩkĩ na rĩgũkorwo rĩkĩrongoreria thukuru ciothe cia gũkomwo cia mũthingi na cia junior secondary gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩgĩtabanio thukuru-inĩ cia secondary. Oho Migos nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ thukuru iria cikũnyitĩkana ciagararĩte watho ũyũ, akiuga maabitha a ministry ya gĩthomo hamwe na arũgamĩrĩri a thukuru ici matikwĩricia guoko kwa watho. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a gĩthomo, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na wathani wa matũra, honge cia ũgima wa mwĩrĩ na cia ũruti wa wĩra wa mũingĩ, thirikari cia kaunti hamwe na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune. Mĩario ya minista nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, ũrĩa ũrĩtie ministry ya gĩthomo kũhanyũkia mĩhang'o ya kũnyabara mathukuru mothe na gũtigĩrĩra thukuru ciothe nĩ ciarũmĩrĩra watho ũyũ. It is true, nilipoenda pale Endarasha watoto walikufa. Alinipigia simu asubuhi, nilikuwa Mombasa, nikaenda pale nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS well done, na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara, please carry out inspection on safety ya hizi dormitories iko kwa mashule, tusiweke watoto wetu kwa hatari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.